Nĩ thabarĩ makoretwo metereire makĩria ya mĩaka 9 gũcokio thoko-inĩ yao ĩrĩa marutĩtwo nĩguo yakwo, na ona magĩtaraga ndukũ magathiĩ na mbere kũgiĩka kuona harĩa marenderia hatikaire na njĩra njega, na magatarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera thoko-inĩ yo kumana na gũcenjia kwa rĩera, ũndũ nginyagia makagĩa na mĩrimũ. Ndira kwina mbura nĩ tukorwo na mathina maingĩ kwanza ta ihinda rĩrĩ, tondũ customer itĩtĩkagĩra kũingĩra thoko, tondũ maroragĩra oho arĩa makona ndoro, ugacoka nyanya nĩ ikinyaga gũthũka tondũ itiragũrwo. Kũrĩ aciari aitũ, arata aitũ mahurũkire nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ nĩ ũndũ wa heho. Mostly arthritis nĩyo yũragĩte andũ arĩa aingĩ mũno gũkũ, angĩ makĩremwo nĩ wĩra makĩinũka, arĩa angĩ makĩremwo nĩ wĩra magĩthiĩ mataũni mangĩ. Oho nĩ makoretwo na thĩna wa kũhatĩkana kuona ningĩ gũkĩra ũrĩa harĩa marenderia haigana, no rĩu mena mwĩhoko atĩ mathĩna mao nĩ megũkorwo magĩthira kuona thoko njerũ ya Karatina nĩ ta ĩndĩku. Ũndũ ũcio ũngĩhinga rĩ, nĩ tũgakorwo tũkenete mũno tondũ nĩ tũkweherera mathĩna marĩa makoragwo thoko ĩno, tondũ thoko ĩrĩa itũ njerũ rĩ, kũrĩa gũtirĩ heho, indo ciothe ciĩkuo, gũtirĩ kurĩrwo nĩ mbura, gũtirĩ kũhĩa nĩ riũa, na mĩrigo itũ tũraigaga mũndũ atakũmind atĩ nĩ gakora iyĩtwo. Kenete mũno ithuĩ andũ a kĩharo nĩ ũndũ wa mwario ũrĩa ũraririo wa bata mũno atĩ rĩu nĩ tũkuma thoko ĩno na tũcoke thoko ĩrĩa ĩngĩ. Naguo ũhoro ũcio nĩ ũtũkenetie, ĩndĩ nĩ tũrĩ na ihoya atĩ mũndũ wothe ũrĩ thoko ĩno arekwo acoke thoko ĩrĩa, nĩ tondũ nĩ arangĩte ndoro mĩaka ĩyo yothe. Na magĩcokagĩria atongoria ngatho makũria mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ũtekũrehe ngũĩ ũhũthĩrwo harĩ ũgai wa thoko ĩyo njerũ. Ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ephraim Maina nĩ atwĩrire o tũrĩ o thoko ĩrĩa nĩ tũgwakĩrwo thoko, na rĩu mahinda nĩ makinyĩte ma gũthama tũthiĩ thoko ĩrĩa. Rĩu no tũcokirie ngatho, no guo atwĩrire atuoyaga namba citũ na kĩbandĩ agatũcokia ũguo, tũrenda waragania. Ahuri biashara ya makehoka atĩ gũthamĩra thoko-inĩ ĩno njerũ nĩguo gũkorwo gũkĩgacĩria biashara ciao, na oho nĩguo gũkorwo gũkĩmagitĩra kumana na mĩrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thoko-inĩ njerũ ya Karatina, njĩtagwo Martin Mũnene.